Ni ugayega muno ati ukabira icariyo gite kiao kegwire gutiri gite kia kabira mugikuyu akoretwo na gite giki miaka hakuhi 35 na no urarira harugabu miaka 17 ikumi ya Kibaki mwaja ya Uhuru kahwa kaitu ngathirire macali maitu ni mathirire twina gite dawa tigite dawa ni mundu ekirirwo kindu giake hau thiini gite ni kia mundu na family yake kegwire horo wama gutiri undu cenjetie mugikuyu indo ciake ni kwendio irendio na ni thwe gite-ini nikio turauga atiriri handu ha kunengerwo gitiri tondu kiu ni kia mundu na family yake na no mekira makwenda ri no matuteithie kana mage ni twekirirwo ndeto cia iria hau cia macani hau cia kahwa hau mundu ena mbeca gwake mucii muthuri niwe prime minister gwake mucii na mutumia yake niwe deputy na mugikuyu angiona mbia githiji ndarenda ite mugikuyu arenda kire kindu muhuko muthuri acokie gitio giake rira ria biacara ria iri agire na riu ni gutiri mundu ungijiguithia ati gite giki ati kuri rugi gututeithia ati twekirwo gite gia gikuyu BBI-ini ni tunengerwo mbeca cia kahwa cia macani na cia iria mundu ehangire.